Mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o nĩ arekereirie riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩronania mahũthĩro ma thirikari ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa mĩeri ĩtatũ ya mbere ya bajeti ya mbere ya thirikari ĩno kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja nginyagia mweri wa kenda mwaka ũyũ. Riboti-inĩ ĩno thirikari ĩhũthĩrĩte birioni 784 thĩinĩ wa mĩeri ĩtatũ, rĩrĩ birioni 700 ihũthĩkĩte kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra a thirikari hamwe na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro mangĩ. Birioni 83 tu nocio cionereirio mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere. Thabarĩ ironekana kuoya gĩcunjĩ kĩnene kĩa mahũthĩro maya, rĩrĩ birioni 3.1 ihũthĩkĩte thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, nacio ciringi birioni 1.1 ikahũthĩka thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri. Kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkĩte kũrũgamĩrĩra irio na gwa gũkoma na motungata mangĩ nĩ ciringi birioni 1. Bũrũri ũthiĩte na mbere gũtonyerera thirĩ-inĩ ũrĩa President ongerere na ciringi tiririoni 2 thĩinĩ wa mwaka ũmwe tu. Akĩoya ũtongoria thirĩ wa bũrũri warũgamĩire tiririoni 8.5 na rĩu ũrũgamĩire tiririoni 10.5. Ngombo cia gũkũ bũrũri-inĩ irũgamĩire tiririoni 4.9, rĩrĩ ngombo cia nja wa bũrũri irũgamĩire tiririoni 5.6. Naguo thirĩ ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo kũrĩ ene kandarathi na aheani angĩ a motungata ũthiĩte na mbere na kuongerereka, na rĩu ũrũgamĩire birioni 794. Thirikari nene ĩrĩ na thirĩ wa birioni 630, nacio thirikari cia matũũra irĩ na thirĩ wa birioni 163. Ũũ nĩ kuuga thirĩ wa thirikari nene kũrĩ ene kandarathi wongererekete na birioni 191 thĩinĩ wa mwaka ũmwe tu, rĩrĩ wa thirikari cia kaunti wongererekete na birioni 2.2. Ene kandarathi arĩa makinyanĩirie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere matirĩ mararĩhwo ciringi birioni 289. Mũthũrimi wa bajeti oigĩte thĩinĩ wa mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku thirikari ĩrĩ na ciringi birioni 9.3 iria nĩ mbeca iria aruti wĩra a thirikari marengagwo o mweri, ĩndĩ ndĩrĩ ĩraitwara kũrĩ rũhonge rwa KRA. Honge itiganĩte cia thirikari irĩ na birioni 190 iria nĩ mbeca iria aruti wĩra a thirikari marengetwo, ĩndĩ itikinyĩtio kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti. Hamwe na mbeca iria aruti wĩra marengetwo ĩndĩ itirĩ irakinyio kũrĩ rũhonge rwa KRA nĩ igoti rĩa PAYE, marĩhi ma NSSF, marĩhi ma NHIF, marĩhi ma ritaya, marĩhi ma SACCO na thothaitĩ itiganĩte hamwe na marĩhi mangĩ. Rĩu mũthũrimi wa bajeti orĩtie thirikari ya President Ruto kũnyihia mahũthĩro matarĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ, kũhũthĩra mbeca cia ngombo kũrũgamĩrĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrĩ na kĩguni, gũkinyanĩria bajeti na njĩra ya waragania, gũcagũra mĩbango ya ũthii wa na mbere ya kũrũgamĩrĩrwo nĩ mbeca cia ngombo na njĩra ya waragania, hamwe na kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kũrĩha mĩcara ta ũrĩa ũheanĩtwo nĩ komishoni ya kũrĩha maabithaa a thirikari. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.